Mweri mũhetũku wa Dithemba nĩrĩo thirikari ĩrarekereirie itĩna rĩa mbere rĩa kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩ icigo cia ũmbunge. President William Ruto nĩerĩgĩte kũruta mwerekera wa mbunge gwaka irathi cia junior secondary kũgerera kĩgĩna kĩu. Iria arũgamĩrĩria cukuru cia mũingĩ moigĩte metereire thirikari ĩrĩkĩrĩrie kũrĩ irathi icio itarĩkĩte rĩrĩ arutwo junior secondary matanyĩtwo kwambĩrĩria mathomo mao mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. We are prepared for it. Provided that the government will have deal with the issue of two challenges. One is of infrastructure, particularly in the public schools, and human resource in terms of teachers. Kwenye tu bursaries kidogo, na ningo ndakuga thank you kwe thirikari, nimara listri around 7 million Kenya shillings wa constituency, na wanatokiuga thank you, ningo ndakuga clearly that mbesha isio tembe kanu. Sia kunyitirira maundu maretu kite gwika in January. Na rere ya shiari mari na mwerigiriro munene wa kuhuro jekini kigena kia NGCDF, mubuge wa manyata agitoga mkoji, aroiga arutu wari ya mareho kabasa regeshiwe nigea kekia ubuge, matanya maomaya kuriga ihiga. Kwana aga iro kigena kia milioni mwajatu, na itigihota kuhigia waka irathi na ihea nota basari. Doretie ni mpesa isio na kuga 7 million, itiregana. Number 2, kwĩna ciana nyingĩ mũno idependaga na bursaries. Number 1 nie in Manyata constituency 35% ya mbeca cionthe cia CDF nĩ ithiĩ kwĩ bursaries nĩgetha ciana cietu ithome. Na ningĩenda kuga tũgĩkaga ũguo tũgĩkaga 35% wana 7 million itingevutia anaye data anaye moya basari. Gukiri ogwa bunge marenda kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo kuona makuĩte mũrigo mũritũ wa kũhingia matanya ma arĩa mamathurire. Nĩtwa promisirwe mbere ya tũthiĩte recess atĩ nĩtũkũriricĩrwa 2 billion every week ni marũa yandĩkĩtwo kuma kwĩ treasury. Na mbeca icio nĩtũexpectĩte mũno. Maivuva nondo mbiira marilise te itira fit itira nyita itira kinyavau, but netura expect as soon as possible mbere ya mweri 10 January kinyete makoro maya rilise mbesa isho in full nigetha tuvote kuivanga. Hari o mwaka mubuge agayagirwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 100 cia NGCDF. Ngiribotera Inoro TV jitao Wajiku wa Kĩmani.